O rĩngĩ ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya Mathaga Maitũ, na angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũranyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, tũrĩ na Patrick Gĩtaũ, nĩwe mwambĩrĩria wa Shelter Gate Shelters Limited, agĩtũtarĩria thabarĩ ya mũtũrĩre wake. Na nĩ twatiga harĩa nĩ watiga wĩra na 3,500. Rĩu ndĩrenda twambĩrĩrie haha 3,500 na ndũrĩ wĩra na shelters nacio ciauma kũ? Niĩ ndawona ndatiga wĩra rĩ, ti atĩ mũtumia wakwa nake nĩ akoretwo atigĩte wĩra hau kabere, koguo twĩ mũciĩ ithuerĩ. Ndatiga wĩra twarĩa 3,500 igĩthira, na ndirĩ na mũthithũ ũngĩ, tondũ ndiragĩthiĩ kwandĩkwo atĩ ndĩna kĩndũ ingĩiga biacara, aca. Ithuĩ nĩ twatherũkagia marenge tũkarĩa na mwana, ngĩra ĩĩ tũkarĩa ithuothe. Niĩ nderire mũtumia atĩrĩrĩ, tondũ we no one wĩra na ihenya kũngĩra rĩ, athiĩ agacarie wĩra. Mũtumia wakwa agĩthiĩ gũcaria wĩra, aonire wĩra na nyuki, agĩthiĩ kuo, arĩhagwo ciringi 500 mũthenya. Mwĩna mwana hĩndĩ ĩyo? Twĩna kana kairĩtu kau gakwa karĩ na mĩeri 8. Mũtumia wakwa agĩgĩthiĩ, agĩthiĩ agĩikara weekend ya mbere ndegũka, ya kerĩ ũguo nĩguo okire. Andũ makĩhetũkĩra harĩa thaa ĩmwe makoraga mũciĩ ũhũrĩtwo nabĩ na nguo, no mationaga mũndũ, tondũ niĩ ndakoragwo nyũmba, nĩ njakĩte rĩu ndĩraikara gwakwa. Nĩguo ndacokire ngĩkira, ngĩũria atĩrĩrĩ, tondũ rĩu ndikwandĩkwo rĩ, nĩ ndaikara nyũmba rĩ, ngĩra mũtumia atĩrĩrĩ, onokorwo tũtirĩ na mbia rĩ, reke tũcarie mũirĩtu wa wĩra nĩgetha ahote gũthiĩ kũhang'a, no tũtiramenya tũkamũrĩha nakĩ. Niĩ ngĩambĩrĩria wĩra wa ibarũa, ngĩthiĩ niĩ ngĩruta wĩra, ngĩcokereria wĩra wa mĩako, ngĩaka ta kĩndũ mĩeri 6. Twakaga na mũthuri wetagwo wa Njoroge, na mũtumia no araruta wĩra akĩinũkaga wikendi, wikendi agĩũkaga. Na nĩ njokagĩria mũtumia wakwa ngatho mũno, tondũ nĩ atũnyitĩrĩire na njĩra ya magegania, na harĩa tũkinyĩte na harĩa nginyĩte nĩ njugaga nĩ my wife. Niĩ na ndĩ kũu harakati-inĩ rĩ, mũtumia wakwa akĩigua he mũndũ ũrenda mburoti, agĩkorwo nĩ mũratawe, akĩmũconnect na niĩ, ndarĩ na gathimũ, agĩũka ngĩthiĩ ngĩmũcarĩria mburoti. Niĩ commission yakwa ya mbere ndamĩrĩire through my wife, ngĩthũkũma ciringi 40,000, ngĩigua anga nĩ karoka, ngĩikĩria wĩra wa mĩako. Ũkĩambia? Ĩĩ, ngĩu ngĩambĩrĩria wĩra wa broker, ngĩambĩrĩria kwendia, gũcaria customer, ngĩendagĩria mburoti cia andũ, na hĩndĩ ĩyo ndĩramenderia ndĩ kũrĩa mĩkĩrĩti-inĩ, itarĩ kĩndũ gĩakwa ona kĩmwe ndĩrendia. Nĩho ndagĩire na mũndũ akĩni introduce atĩ ũrĩa ingĩhota kũ register a business name, onokorwo ndirĩ na wabici rĩ, ngathiaga ngĩendagia. Nĩ ndaregistire business name yetagwo Jespert Visual Investment. Rĩu just was a business name ya kũni establish nĩgetha harĩa hothe ndathiĩ rĩ, ngaiguĩka. Ĩĩ, ngĩgĩcoka ngĩthiĩ ngĩcaria handũ ga corridor, ngĩiga gatĩ, rĩu hau nĩho andũ mangoraga. Nĩ ndathire ũguo, ngĩthiĩ ũguo, ngĩthiĩ ngĩcĩvĩte, ngĩhota kwĩgũrĩra mburoti yakwa ya mbere. Ndagũrire ciringi 200. 200,000. Ngĩra mũtumia atĩrĩrĩ, ũcoke mũciĩ, tondũ tigana na wĩra ũcio, ũkatũrere ciana. Agĩũka agĩgĩcoka mũciĩ. Rĩu niĩ ndambĩrĩirie hau, ngĩthiĩ ngĩgũraga. Ndathire ngĩra mũndũ aharĩrie kaburoti, akĩharĩria mburoti 3, ngĩnyita na ngiri igana igana igana, na nĩ mburoti 3. Mburoti icio ngĩendia ciringi 420,000. O mburoti? O mburoti. Ndendia rĩ, ngĩthiĩ ngĩra mũndũ ũcio ahe certificate, ngĩũka ngĩrehera customer, ngĩũka nĩguo ndahotire kũnyita kamũgũnda nuthu ĩka, ngĩthiĩ ngĩgatinangia, nĩ koima mburoti 8. Rĩu nĩ gakwa, na ndakanyitire na ciringi 700,000. Niĩ ona ndiathũkũmĩte mbeca ta icio, 700,000, na nĩndatigia 200,000 bengi. Rĩu koguo rĩ, niĩ ndahotire gũtinangia kamũgũnda gakwa ka mburoti mbere. 8. Mburoti 8 ngĩendia, ngĩthũkũma 1.8 faida. Faida, ngĩra mũtumia atĩrĩrĩ, ĩ tũngĩgũra kaburoti kangĩ, na harĩa ndĩna 1 million, ngĩthiĩ ngĩgũra kaburoti ga kerĩ ciringi 450,000 gakwa ka ciana ciakwa. Nĩ ndakĩhotire gũthiĩ ũguo, ngĩthiĩ ũguo, ngĩhota ngĩgũra, ndendia kau ngĩgũra kangĩ, ngĩgũra ga kerĩ. Nĩguo ndeciririe atĩrĩrĩ, ĩ ingĩ register limited company. Nĩ ndathumbũkire mũno, tondũ nĩ ndekire search ya marĩtwa 20 ingĩkanyita Ũkona rĩrĩa ũkwenda. Valley Gate Shelters Limited. Na ngĩregister Valley Gate Shelters Limited rĩ, he mwanake ndetire wĩtagwo Sami, ngĩmwĩra oka tũnyitane nĩgetha tũthondeke kĩ kambuni ĩno, tondũ no nginya ĩkorwo na andũ erĩ. Tondũ no nginya ĩkorwo na andũ erĩ. Nĩguo twarĩnjĩstire, na nĩ tũthiĩte tũkahota gũkorwo twĩna ithaka, twĩna gĩthaka kũndũ kũrĩa gwĩtagwo Kantafu, twĩna ithaka kũndũ gwĩtagwo Mũrera, twĩna gĩthaka kũndũ gwĩtagwo Juja Farm. Na mburoti citũ ithuĩ twendagia na title, arĩ ndĩ title, tũtiendagia na certificate. Ũngĩgũra kĩa gitũ tũkorwo tũtiprocessete title, document cia title, ithuĩ tũkwĩraga weterere wĩna sale agreement. No nĩ tũheanaga kĩndũ gĩtagwo clearance certificate. He marũa tũkũheaga magũkuonia atĩrĩ, ona niĩ ingĩkorwo itarĩ ho rĩ, ũkore mũtumia wakwa rĩ, ĩ tondũ mũndũ ndegũgĩtũra thĩ ta ihiga, nĩ akamenya atĩrĩrĩ, we nĩ wakiriĩte, mwarĩkanĩtie. Nĩ twarĩkanĩtie, no ti atĩ tũtianakonwo. We ũrĩ watunywo? Nĩ ndĩ ndatunywo. Mũgũnda? Mũgũnda. He mũtumia wanyendeirie mburoti 3 na akĩhe certificate. Niĩ na niĩ ngĩikara na mburoti icio, ndagũraga ciakwa cia kũ-invest. Mburoti icio ngĩcoka gũcoka rĩ, ndakorire mburoti ĩmwe yakwa nĩ yakirwo. Ndathiĩ kũrĩ we rĩ, anjĩrire nĩ ekũnjokeria mbia, kinya ũmũthĩ ndarĩ anjokeria mbeca. Nĩ atũire? Na nĩ atũire muoyo. Nĩ weka wega nĩ kũgweta ũhoro ũcio, na andũ nĩ matunyĩtwo mũno makĩgũra mĩgũnda, ũgakora mũndũ aragũrire rĩera. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ mũndũ agĩrĩire gũthingata hĩndĩ ĩrĩa aretha mũgũnda? Harĩ kĩndũ gĩtagwo trust. Nĩ ũbataire kũmenya mũndũ ũrĩa ũrakwenderia nũ. Ndũngiuma na kũu ũke atĩ woka wabici ya mũndũ na ndũmũĩ, atĩ woka gũcaria mũgũnda. No mũhaka hakorwo hena mũndũ ũrĩa ũragwĩka connection. Nĩ ũbataire kũmenya mũrata waku ũrĩa ũragwĩka connection rĩ, ahana atĩa. Wa kerĩ, nĩ ũbataire watonya wabici ĩyo rĩ, ũrore wabici, standard ya wabici ĩyo ũrĩa ĩhana. No ti atĩrĩrĩ, ũgũka ũkore o kametha na gatĩ. Nĩ ũkũmenya mũndũ ũcio rĩ, rũciũ Ũmenyaga nĩ ũngĩmũbatara, thibitarĩ ya ĩno nĩ mĩgũnda. thibitarĩ ya mĩgũnda. Ũgathecwo cindano ũgathiĩ Ĩĩ, ũgacoka ũgĩkayaga. Ũgathiĩ ũgĩkayaga. Mũndũ ũrĩa ũrakwenderia rĩ, ũngĩmũruta kũ? Mũndũ ũcio nĩ mũkombori kana ena gwake? Aikaraga estate ĩrĩkũ? Mũndũ ũcio rĩ, arĩenderia mũndũ ũngĩ, ũkaigua ena complain. Wa kerĩ, documentation cia mũgũnda rĩ, ihana atĩa? Ũbataire kũmenya atĩrĩ, mũgũnda ũcio wĩna title? Angĩkorwo ndũrĩ na title rĩ, hena kĩndũ twĩtaga mother title. Mother title ĩyo ũkaheo photocopy, ũgagĩthiĩ ũgeka search. Wona weka search, ũgakĩona details iria cioima. Angĩkorwo mũndũ ũcio ndagarũrĩte mũgũnda ũcio, mwĩtie sale agreement ĩrĩa agũrire nayo, nĩgetha ũcompare kana details iria ciĩ title-inĩ nĩcio ciĩ harĩa. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ magũraga mĩgũnda, agakorwo ndekĩte transfer, matirĩkanĩtie na mwene, na rĩngĩ nĩ arenda kwendia one mbeca cia kũrikaba. Mũndũ ũrĩkũ? Mwĩtie sale agreement. Kũrĩ na andũ aingĩ mũno marĩ na certificate cia mũgũnda, mburoti nyingĩ mũno ona Nairobi ĩno, no we nĩ watwĩra we mũtiheanaga certificate, mũheanaga title kana clearance, wetereire title ĩrĩke. Harĩ ũgwati ũkoragwo ho wa gũkorwo na certificate? Certificate ithondekagĩrwo cyber-inĩ. Certificate nĩ iratathi. Koguo rĩ, ona kaba handũ ha gũkorwo wĩna certificate rĩ, kaba gũkorwo wĩna sale agreement na clearance letter. Ta rĩu niĩ kwĩna andũ mananyenderia cia mũndũ ũcio akagarũra certificate ya mbere, ya kerĩ, ya gatatũ, na no mũndũ ũmwe. Ũkarigwo aragarũra nĩkĩ, nĩ tondũ no ũkorwo hena kaũndũ ekĩte na certificate iria cia mbere. Wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ no oke oe document yaku, certificate, athiĩ arutithie exact copy. Koguo ono wandĩkani, andũ arĩa tũraruta nao thĩinĩ wa wabici, nĩ tũrabatara kũmenya nĩ andũ a mũthemba ũrĩkũ, tondũ onao no magũthĩnie. Mĩgũnda nĩ ĩgĩte goro mũno, twĩtĩkanĩrie. Mburoti iraumaga 100,000, rĩu ũrĩkĩhutia mirioni, na ũgakora andũ aingĩ, gĩcunjĩ kĩnene kĩa bũrũri gĩtirĩ na ũhoti ũcio wa kũgũra mburoti icio. Hihi tũkĩaria ũhoro wa kwanyu, kũrĩ na ũhotekanu wa mũndũ gũka hihi ikinya gwa ikinya, ũhe ihinda rĩigana ũna angĩkarĩkia? Ithuĩ rĩ, nĩ tũheanaga ũrĩhe na installment. Ithuĩ tũtiugaga atĩ nĩ tũkuoya 5,000, aca, tondũ wona twa entertain kuoya 5,000 rĩ, ndikũhota kũgũra mũgũnda ũngĩ, na niĩ ndikwenda kũhenania. Kĩa kĩa 500,000 rĩ, ona ũngĩũka na 200,000, 300,000, nĩ tũgũkũhe mĩeri 3 kana ũrĩa tũkũiguithania, ũrĩhe na installment. Nĩkĩ gĩgũtongoragia? Niĩ ndongoragio nĩ kiugo kĩa Ngai, tondũ ndĩ mũthuri mũhonoku, ndĩ mũthuri ũtĩĩkĩte, na ndiendaga gũconorithia Ngai, nĩ tondũ nĩ njũĩ harĩa Mwathani andutĩte. Ngai andutĩte kũndũ kũraihu mũno. Nĩkĩ wĩriraga ũngĩkire, ũngĩenda gwĩka ũtekĩte? Niĩ ũndũ ũrĩa ndĩriragĩria gwĩka rĩ, niĩ ndĩtigĩrĩte gũthĩna mũno, nĩ tondũ niĩ nĩ niĩ mũndũ wa mbere kũgũra ngari gwitũ, nĩ niĩ mũndũ wa mbere kũgũra mũgũnda gwitũ. Arĩa marĩ na kũu mbere matiagũrire. Na nĩ ndĩriragĩria mũno niĩ korwo no hote kũgĩa na kĩoneki kana kambuni yakwa ĩthiĩ kũrĩte kũrĩte kũrĩte. Ndĩriragĩria gũkorwo atĩrĩrĩ, ngĩikara maica mega na ciana ciakwa, na no nyende ona mũyuthi ũrĩa ũngĩ nĩ atige kwĩira, onake no akinyanĩrie, nĩ tondũ niĩ ndoimire ciringi 5,000 nginya harĩa nginyĩte. Kambuni yakwa nĩ ya ciringi 5,000, ĩĩ. Valley Gate Shelters, mĩaka 2, 3, 5 ĩroka rĩ, kĩoneki gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Mĩaka 2 tũrenda gũkorwo twĩna sacco, Valley Gate Shelters Sacco. Nĩ tũgũkorwo na sacco, nĩ tũgũkorwo tũgĩaka manyũmba. So far nĩ twakĩte nyũmba ĩmwe na tũkendia. Na mĩaka ĩyo ĩkiuge 2 tũgũkorwo na sacco, nĩ ithuĩ tũrĩendagĩria andũ manyũmba. Andũ arĩa mararuta wĩra Nairobi marĩũkaga kũgũra nyũmba gwitũ. Tũkĩrĩkia hihi rĩ, nĩ ũgeragia gũthomithia andũ ũhoro wa gũsave? Ũiguaga andũ aingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ, ũtangĩkua rũni ũrĩhage kĩrĩa wagũrire na rũni, ndũngĩ, nĩ hinya gũkora mũndũ ũragũrire kĩndũ na savings. Andũ nĩ moigaga atĩrĩrĩ, ndũngĩtonga ũtarĩ na rũni. Niĩ no ngwĩre kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie biacara, niĩ tiga rũni rwa sacco, niĩ ndirĩ ndakomba rũni bengi. Niĩ njĩtĩkĩtie gũkũra na kĩrĩa ndĩ nakĩo, kana andũ manyitane gakurubu, Mũkaiga hamwe. Mũkaiga hamwe, nĩ mũkũhota gũ-save na nĩ mũkũhota gũkũra. Ĩĩ. Ciugo ciaku cia mũico. Yuthi, mũndũ nĩ atige kwĩira na mũndũ ndakemene, ndũkarore background yaku wĩnyarare, nĩ tondũ Ngai nĩ oĩ harĩa werekeire. Thank you very much. Ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa mahinda maku na nĩ ũndũ wona rũgano rwaku rwega, na tũkwĩhoka nĩ rũkũhe mwĩhoko andũ aingĩ, na nĩ rũgũtũma mũndũ ũrĩ na kĩoneki gĩake kĩnini rĩ atige kwĩira no agĩthegeithie. Ngatho cia mwanya mũno. Mwĩrori wa Kameme TV, niĩ ndirĩ ũndũ nguongerera, no ngũkwĩra atĩ kĩega nĩ kĩrĩa ũrĩ nakĩo no gĩthingate. Na hau nĩho tũgũtirihĩra tabarĩra ya mathaga maitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Tuma na Patrick Gĩtaũ wa kuma kũrĩa Valley Gate Shelters Limited, na nĩ wakĩiguĩra harĩa akũrĩte na rĩu arĩ na ng'ũndũ na ng'ũndũ iria we arendia itarĩ cia thirĩ. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, gĩa na ũtukũ mwega nginyagia mũthenya ũngĩ o ta wa ũmũthĩ mahinda o ta maya. Ngai njega. Amen. Thank you.